Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo ahithũrĩirie mũingĩ kwaga kũiganĩra gwake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Rita rĩrĩa kenda mwandĩkithia wa ciama cia ũteti ndagetĩkĩra wĩiguithanio o wothe wa ngwatanĩro ĩno angĩkorwo wĩna kĩrore kĩa Wiper tondũ wĩna maũndũ mataiguithanĩirio kĩhinyio. We want to tell you that letter is legitimate and it is being handled by the principals. Sisi tunasema Azimio cannot be a three-legged stool. Azimio is a table with 30 legs. Hiyo miguu yote ihesabiwe, tukubaliane kwamba chama zote zinaunga baba Raila Odinga, na kwa sababu uchaguzi ni 50+1, Mheshimiwa Wandai, hata hiyo kura moja sisi tunahitaji. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee ahithũrĩtie atĩ ndũgamano ya ica ikuhĩ icũngĩrĩirio nĩ kwaga kũiganĩra na ũrĩa iturwa cikũgayanio, akĩongerera atĩ kĩama kĩa Wiper kĩrenda kũmenya igai rĩakĩo tene wa tene mbere ya gĩthurano, o rĩrĩa andũ amwe ngwatanĩro-inĩ ĩno mena meciria matĩ mĩario ya ngayano yagĩrĩire gũtabanio thutha-inĩ, o mũndũ ekĩrwo mathabu ma kĩrĩa arehire gũteithĩrĩria ũhotani. Kĩrĩa angĩkorwo akĩenda mũno nĩ kwacuĩrwo maũndũ marĩa matarĩ maroneka, na nĩ hinya mũno kwacuĩra mũndũ maũndũ ũteti-inĩ ũndũ ũtarĩ ũroneka, no nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ naguo bũrũri twanawona ũkĩe na kwagaga rĩrĩa twanaga gũkorwo tũkĩaranĩria, nĩkĩo tũtangĩenda gũkorwo tũgĩtiga mũndũ ũmwe na thutha. Ona gũkĩoneka kwĩna moritũ no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ hamwe, gũthaithana, kwaranĩria, na gũtirĩ mũndũ tũrĩenda tũhane ta twang'ũrĩka nĩwe, ona rĩrĩa mũndũ angĩona arĩ na gĩtũmi gĩa kũng'ũrĩka. Anatoa vitisho kila siku chama ya ODM inatishwa. Mwingine anaenda anasema sijafurahi hapa, hata ndio hii missed call ya Ruto, ndio hii amenipigia jana. Kutisha sisi tu. Mwingine anaamuka anaandika barua kwa Registrar of Political Parties kusema simamisha uandikishaji ya Azimio kwanza. Kwa nini tuna operate na vitisho ili hali sisi ni viongozi tunaweza kuketi chini, kama kuna issue yoyote tuzungumze tumalize? Kĩonio kĩreire atĩ ũrugarĩ-inĩ wa ndereti ya gũcaria mũnini wa mũrirũkia wa tigiti wa gĩturwa gĩa president kĩrĩa Kalonzo arerĩkana akoretwo akĩmereria mata, itua rĩa mũthia rĩagĩrĩire gũtigĩrwo Raila Odinga atekũhanyũkio kana gwĩkĩrĩrwo mũkana, agĩthitũragwo atĩ andũ nĩ megũthama. Ũguo nĩ haina bata wa kũhe mũnene wa ũrĩa tũra support gĩtĩo kĩu, nĩ akauga we mwenye gatagatĩ ka andũ arĩa mangĩkorwo maigĩtwo hau no wao angĩona mangĩrutithania wĩra nake. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa agire gũcokia na kĩrĩa agacokia, no angĩrutithania wĩra nake wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No ti kuga atĩ tondũ wĩ mũraihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kana wĩ mũkuhĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kana wĩ mũnegeni gũkĩra ũrĩa ũngĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa makwenda kũigĩrwo metha igũrũ. No na ningĩ ndũgĩkĩhanyũka kuma mũkĩra wa bara ũgũkĩ ũhanyũkĩte ũingĩre no tuĩke nĩ wathiĩ gũikara mũcemanio ũcio, no nginya tũkorwo tũgĩkuonete wanacĩa mĩcemanio, kana ningĩ ũgĩũkire ũhana atĩa, ndũgakorwo ũkire ũkuĩte ndogo mũki. Raila Odinga na Kalonzo nĩ macemanĩtie gũthengia ndũgamano ciao, no ngwatanĩro ĩno nĩ yũmbĩte kanjũ ya andĩki anene a ciama ĩrĩa rĩtongoragio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raphael Tuju, na nĩ yohetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũng'ethanĩra na ndũgamano o ciothe mbere ya cianĩkĩirwo mũingĩ. We never had this forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns concerning any party which we are in together as a coalition. Constant consultation, cooperation, compromise, and concession, and consensus within the context of mutual respect and understanding the competing interests of the individual members of the coalition, and also, of course, not losing sight of the big picture. Atongoria a Azimio la Umoja One Kenya Alliance makĩhanyũkania na mahinda gũthinga mĩanya na mĩatũka ĩrĩa ĩraikara ĩgĩtebebagia meri yao, maratara arũmĩrĩri yao na ciama iria ciũmbĩte mwahũyũ wa ũteti citikaiywo maiyo nĩ mwarĩre wa gĩtama kahinda-inĩ gaka nĩguo mate kĩoneki kĩao kĩa mweri wa kanana. Angĩkorwo ũtarani ũyũ nĩ ũkũiguo, no mahinda megũtuithania.
ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.